Kwiragwo o King'otore nĩ kĩrĩ mĩena ĩrĩ na kaunti-inĩ ya Nyandarua aikari makĩgunĩra mawega mamwe ma kaunti yao kũrĩ ona marĩa mangĩenda marũmbũiyo. Ũmwe wamo nĩ barabara. Aikari makiuga nĩ magiĩkaga mũno makiumĩria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ. Bara nĩ cikoragwo ci thĩna mũno tondũ ona kumĩria irio tumageria rĩngĩ na kibikibi. Rĩu nona irio icio ikaga gũteithia mũrĩmi. Ona korwo no wĩrorere no wone rĩu kuma harĩa gũka ũguo barabara ĩno yothe nĩ njũru. Nĩmekora magerie mũno matũthondekere barabara mũno mbere ya maũndũ marĩa mangĩ. Bara nĩ ndekererie mũno. Thengia wa kũremwo gũtwara indo thoko, arĩmi no marenda thogora wa waru, mboga, karati na iria ũrorwo nĩguo magunĩke makĩria. Kwanza waru ũrĩa iratumwo nĩ itumagwo ũru mũno ikahinyĩrĩria mũrĩmi. Tondũ rĩu iratumwo ngũnia 2. Rĩu no twende waru icio irorwo icoke ũrĩa ciarĩtwo kilo 50. No tũtonye haha karia-inĩ tondũ rĩu karia nako nĩ tũgĩthiĩte ũru biũ. Nyamũ ĩyo ũragũrĩrwo rita ciringi 25 ũgacoka ũkerwo nĩ ũratinio cia kĩrĩa cia iria cia kĩrĩa cia transport na wosimeni. Nona rĩu nawe mũrĩmi nĩ ũranyita kabaũ. Waru kũndũ gũkũ tũkagũrĩrwo ũru, tukaga bataraitha njega ya gũkũria waru, tukaga mĩenderie mĩega, kinya iria nĩrĩo gũkũ nĩguo riumaga rĩingĩ mũno na rĩkagũrwo ũru. Thĩna wa maĩ nĩ ũndũ ũngĩ ũrahĩngĩca aikari a matũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Koguo niĩ ũrĩa ingĩhoya nĩ twĩkĩrĩrwo maĩ o ploti. Maĩ gũkũ kwĩna mĩberethi gũkũ thĩ makĩria ma kilomita 75 na gũtirĩ andũ maranyua maĩ tondũ maĩ mekĩrirwo siasa. Na maĩ magire kũrekanio na siasa kabisa, andũ meĩkĩrĩre maĩ mekĩrĩrwo mita. Ũndũ ũngĩ ũrahotomia ũkũria kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ thoko gũthũka na onjoria a gũkũ marĩ ona kĩrĩro kĩao. Na njĩra ya gwakĩrwo thoko na kũgitĩrwo igũrũ na gũthimindĩrwo. Tũngĩenda gũthimindĩrwo na no twende kũgitĩrwo na tũthambagĩrio cioro cigaikaraga ci theru nĩ ũndũ wa kũgitĩra mĩrimũ. Gũkũ atumia mahire nĩ riũa marore gũkũ. Maburi ma no mbia na no mbeca kanjũ ĩrekĩra mũhuko. Thoko ĩno kwanja ĩno nĩ haro. Tũrigagwo atĩrĩrĩ thoko ĩno nũ ũngĩingĩra. Thoko ya andũ 14 ona ũngĩthi gũtara gũkĩona nĩ andũ 14. Atumia othe marĩ gũkũ marabatara gwakĩrwo thoko gũkũ ihũre. Andũ othe maihũre kuo. Kĩoro gĩkĩ nakĩo rĩ ũndũ wa mbere wathi kuona ciringi 10 kũrĩha. Mĩtaro ya kũhĩtũkia maĩ ma gĩko ningĩ nĩ kĩhĩngĩca kĩngĩ kĩng'etheire aikari a Nyandarua. Tanjira andũ matarĩ na maĩ matirĩ na cioro macoke nĩo mako nĩ siwage ĩno for sure. Serikali tusaidie. Tũrenda twakĩrwo kĩoro, mĩtaro ĩno ĩgũkũ tũthondekerwo na nĩgetha tũtige kũgwa ta rĩu ũmwe witũ arĩ wondi. Tũtirĩ kĩoro tigana na bara tondũ barabara no gĩthiĩ no hagũthiĩ batarĩ. Kĩoro gũtirĩ. Kĩoro. Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua o hamwe na andũ arĩa akũrũ onao marauga nĩ mariganĩire. Ha mbeũ njĩthĩ tũrĩa hinyĩrĩrie mũno. Mbeũ njĩthĩ gũkũ gwitũ ndingiuga nĩ arũmbũiye tondũ nĩ tũtiganĩirio. Yuthi nĩ twatiganĩirio tondũ tenda ona ũngĩthiĩ thirikari-inĩ tũtiheagwo tenda ithuĩ twĩ ta yuthi. Kũrĩ indo twĩragĩrwo mũno tũkandĩkwo na tũtikona. Ithuĩ twanererwo mbeca tũgatinda horore na haha tũkahĩanĩriwa tũkainũka ũguo gũtirĩ kĩndũ tuonaga onake tũkawathiĩ gũgaikaikarwo nĩguo twakũrũ tũgathiĩ tũkandĩkwo na ibandĩ rutithia foto tũtirĩ tuona na nene makaria mbia ici na icio magaciria. Ona atumia arĩa marerutanĩria kwĩyũkĩria kaunti-inĩ ya Nyandarua marenda kũrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũnyitĩrĩrwo thirikari nĩ tũnyitĩrĩre. Na Uhuru erwo no nyende ũrĩngĩerwo tu Nyandarua nĩ tũrakaya na nĩ tũracaya biũ youth na atumia na disabled. No thengia ya makaya macio gũkorwo kwĩna thayũ, ũnyitanĩri, rĩera rĩega na ningĩ ũingĩ wa irio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmaga aikari a matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua maigue maiganĩire. Maina wa Wairegi, Inooro TV.